Etagwo Lois Kim. Yes. Ado manyu matiota akumwita. Nda Lois Tin. Media we DJ makamwira. We DJ. Uyanyu wake. GK. Aje GK. Rago GK sigana. Wago horia rwimbo rwa Joyce King. Ate uriko, ucio ni uriko. Oina rwimbo uyo muthaka. Uyo oina rwimbo riri. Roina rwimbo rithagwo ndarani. Oh, etagwo Lois Kim. Athi Joyce King. Etagwo Lois Kim. Tigana ritho hora rwimbo. Mathio da gutumoka. Aza. Wa thimiti ithatu ri. Ni tori wakanire coka gari kora. Yes. Ukari atiriri. Etagwo atia. Yes. Etagwo atia. Anaitwa nani? Etagwo Lois Kim. No ina rwimbo rwega muno makiria. Na rwimbo rwitagwo Ndarani. Muigweri aria athini ithari ni Ngai agwatagia ngwatio. Oh yes. Na wega ucio hari maitho-ini ma Ngai ndukoragwo wi wa tuhu. Asa. Na akiuga ati Ngai no arika ati no ariuka gukuriha. Ngai no ariuka gwika ati gukuriha koguo no wega ugakinyita kindu gitagwo itemi. Hakinya ni uhoro ucio wa kuigwira aria athini tha. It's very important. Yes. Very important. Uhoro wa kuigwira aria athini tha. No ithui by the way ri. Wena githindu gitui. Ni. Turi andu amuhiriga uriko. Yes. Yeah, the material and the metal that we are made of. Yes. Ere kwe kanisia. Ya kiria. Ya horo ucio wa kuiguanira tha. Aza. Ikoragwo ya kwenda kuninana. Kindu ngwethaga haha na ndacoka ndona ta kiora. Gwenda guthoma uhoro wa riri uria Ngai aigite uhoro ucio wa ndaona ta mariko macio macoka majora mutwe na megukite by the way nginya ngiuka nginya ngumenyete ni ha riu miaka nayo ri ndacoka guku ndakububanio ni ngoni wa thita mena gathaia makinjuria kaithirie ngacokia ngari hari na muico ni urakinyire ri ari gani watoka waririkana uria mwirani na mwalimu muthe na makoro cio no ora view by the way na no gwiciria in the course of the program gwicia ni nguharirikana na nigetha njikire ciugo icio hinya cia mundu gwitwo Lois Kim maundu makonainie na kuiguanira tha na mundu ra wothe wikaga uteithagia cio athini uria Ngai akoragwo amwirire tondu maundu maingi muno Ngai akoragwo amwirire muthuri uyu ndukone tari uteithagia athini Ngai ni akoragwo aheanite maundu maingi muno no akimenya ithuĩ turi akuria yes ithuĩ turi akuria kaba okuo kiria no ndukahe mundu yes ona kindu tarenda ukare ukoro githuke ki hau kinya kindu tarahuthira yes giaku ithuĩ tukiigaga hau we wajoka ukamia ja nigetha roriere ukakurogota kiria ri takataka ri ate hairigo kana hewa aru ari nacio exactly nyumba ugiciga thito yes ukiona ringi murire irario ri itiriagwo kaingi ugaterera cigathie cikambiriria nginya kumera exactly cirio hau waru ebio kana irenge kana kindu gitwo meloni kana marigo ni mameruaga marigo la togecagi ni mamwanyu marigo ndungikara muno ta monete ugithio ngiruragia ngiria ri takataka iria andu maigaga njari marigo mabuthiire hau na niramenya hena neighbor hau by the way ungitwarira marigo na makoma ri uteithio munene muno exactly no ukoraga tondu we wathi gicagi kwa nyumba ci kwina marigo maingi ri amwanyu atemire akimaikia buti thank you riu woka wa maiga thito ri kana haria mukiigaga balcony ni ri riruagira hau tondu nginya mutumia aku ndarikiruga asante tareke nguthomere ciugo icio tondu ndahona haria gwethaga tondu ndahona na nguthoma Biblia ni ukoragwo kiria-ini ino ukoragwo thimu-ini koguo ungenda ciugo ndikandikiru ri no thome Biblia ire yagiriire riu ire yakiria no igukorwo yugite maundu mamwe ndiuraga muno tiga no ati ni ciugo ni huthagia handu ya ikire uritu na ire yagiriire no anyita thiini wa thaburi 41 ndenda gwikira ciugo cia mundu gwitwo Lois Kim hinya na ni njio nae muturire waku no ucenjie na muonere waku wa maundu no ucenjie wathikiriria ciugo ici nigetha wone atiriri wina uigiririki munene muno makiria na yo reward ri igakorwo na inene gurugwa na ukira uigiririki ucio the reward maundu maria Ngai arakwira ni undu wa kurumbuia mundu ucio muthini ngetuthomeriri
Kirekano kiagirire we thimo nginya maundu ma maiketio hau thimo-ini riu menya ta ukorwo na ino maundu iriganitie na matari mega kirekano kiriganitie na maundu matari mega hau theinie ma app ma apps ma apps magia hau iriganitie kaza twa kirekano kiria kirathime ngine njui gia athikiriria na ndenda kuya ciugo icio ciario ni mundu gwitolo scheme ati auga muiguiri aria thini tha ne ngai akagatia agwatagia gwatio riu githikiriria ngai we mwene uri arauga icio ni ciugo cia scheme thikiriria nake ngai uri arauga thiini wa thaburi 41 arauga atiriri gukenari ni uria ucayagira mundu uria utari hinya wanyita haya ino hutha huthuri mundu utari hinya nu tinya waci baba kiria by the way icoka bino ko mundu acia thire mundu tari na hinya icoka muthini ucio ni muthini mundu tari hinya etagwo muthini na nikio raigwa kurathimwo ri ni mundu ria urumbuanagia na aria athini wanyita gukenari ni uria ucayagira mundu uria utari hinya ona keri muthenya wa uru Jehova no akamuhatura Jehova ni ari kimumenyagirina amuturie muoyo aikare emurathime bururi-ini tathikiriria ciugo icio kata ni undu wa kuromboia aria matari na hinya ni undu wa gucaira uria utari na hinya ni undu wa kurora uria muthini thikiriria maundu maria ngai arakwirira ona keri muthenya wa uru wanyita ungigatuika no wakorwo ni kaundu gatagiriire exactly muthenya wa uru Jehova ni agakuhatura wanyita even in the worst days muthenya wa uru Jehova ni agakurikana ni agakuhatura Jehova ni ari kumenyagira imagine ukimenyerwo ni Jehova Jehova ni ari kumenyagirira aguturie muoyo kana amuturie muoyo aikare emurathime bururi-ini weri ndukana munenganira mwerirerio-ini wa thu ciake ndukana munenganira ngaidaga kunenganira mwerirerio-ini wa thu ciaku uria thu ciaku irerireria gugwika exactly na thu ciaku itikekerireria gugwika wega atiriri handu rerwo atiriri ati gukenari ni uria thiaga kanitha akainira ngai na akaruga iguru biu atiri handu harari uguo ati gukenari ati ni uria uriaga irio kanina atiri handu harerwo uguo kana gukenari ati anga ni uria wikaga ngatia nwanyita kana muteti kana etagwa metagwa atia metagwo public speaker kana metagwa atia motivational speaker atirerwo ati gukenari gurerwo ni uria ucayagira uria utari hinya thikiriria maundu maria arerirwo haha ati Jehova ni ari kimumenyagirira amuturie muoyo that is one nwanyita secondly muthenya wa uru Jehova ni agakuhatura nwanyita ucio that's another thing na wikaraga we murathime thiini wa bururi macio ni maundu turatara maria wireirwo weri ndukana munenganire mwerireiro-ini wa thu ciake nwanyita ati thiini wa mwerirerio wa thu ciaku aria maguthuire na aria makumenete na aria makenda gugwika uru aria makuiyaga by the way aria matakwendagira wega na aria mendaga utome ndagakunenganira nasa koguo ni kuonania Jehova ni anenganagira mundu ndagagutiganiria ihinda riu ria uru kirumia-ini arigoetio ni murimu Jehova ni ari mutiragirira weri uguo akomete arwarite ni ari mugaruranagiria akamuhonia Rwanyita macio ni maundu by the way thikindu kingi ona wike maundu manene guteithia aria matari hinya ona ndurerwo thiu gaturia maru ati uhoe ngai teithia tu aria athini urerwo atiri teithia athini we teithia aria matari hinya no weherere tigana na maundu macio magitigana na Facebook Rwanyita we tigana na anything else mateithia tu you just do your own things thie kindu gitagwo rora aria kuru matari na hinya aria meitura-ini rianyu matari na hinya thie ugarore nginya aria ringi me mathibitari mundu utari na hinya ona ringi wona mundu utari na uhoti muteithie oko ni mundu wa itura ria konyina ni muhutu na ngaragu na we no hoti muhege akuria thie gwaku mugunda okoro we na irigo mutemere umunengere mwana wake ndari thukuru ona oko ndukwata kuriha mbia ciothe yakiri okuhota nwanyita thibitari ona oko nduguthie kumurora ne hana mbeca cia matunda nwanyita tigana na Facebook muthuri nwanyita tigana na Facebook urerwo ruma maundu mothe ri
maya werirwo haha ri tamaga mari koragwo me maku no ndomwe tu guteithia ria thini gucaira muthini gucaira ucio tari na hinya na ndurero wikare hau ati wa mucaira ucoka wikare hau ucoka wire Ngai ni wa mucaira ndurero ati wina undu ona Ngai ha ndurero atiriri ndurero hoe ati nigetha wone maundu maya ndurero ati uhikie mathani 10 ati nigetha wike mwigirwo maundu maya ndurero ati anga wike anything wanyita urero haha tukiri urerirwo atiriri ati we caira ucio tari ki utari no hoti nwanyita tathikiriria oguo ukomete urwarite ni umugaruranagiria ukamuhonia koguo na wigitanda-ini giaku ri tikuga ati ndungirwara urwara ni ukurwara gonjaga no arwara Ngai ni ari kuhonagia warwara na mirimo ni miingi by the way tondu tari let me tell you one thing anu meciragia ati mirimo no ira mundu ataragwo thibitari aca ona wina undu uratuma ngoro yaku ike atia iname Ngai ni ari kuinamugura tondu ucio ni murimo watuma ngoro yaku ike atia iname Ngai ni ari kurugamagia ni ari kugaruranagia agakuhonia you see yes let me tell you Nuona foto wanu ewika foto wanu especially radio ya mbere tu iraiga atiriri foto wanu imwe na igiri na ithatu au ni maundu maria mothe mari mega magi gukora yes na hatiri handu Ngai iraiga ati handu kanyo mucuba waku ni wega gukora we realistic ni wega gukora we realistic muthuri ati we ni uteithirie muthini rwajita wacokerwo ati wateithia muthini ndu waicokio kinyue atiri handu harerwo oguo aca ona ndari handu araiga ati ndukari indo iria njega ati urie nyama urie ini rwanyita we arakwira caira muthini oguo tu macio mangi mothe ni nie ngwika macio mangi riu ni ngwikira ndigira no we caira ki muthini muteithie na njira ria gwika atia ungihota rwanyita warikia gwika oguo ri macio mangi njika atia ndigira is a simple as that hatai koragwo ndungi nwanyita riu thina uria wonaga ringi gitumaga ona andu ringi ona uteithietie muthini ukaga Ngai akaga gukurathima ri ni roho ria ndangurira wa nguku wa gucoka guthi ukunyita kanua tondu ni uraigua thauti yaku ndirakinya ndangwirire nguku ikienda kurekia ri nguku ikienda kurekia wana muingi muno na itumbĩ rĩrĩ rĩmwe ona no wĩcirie kũrekia njogu kana rekia matano ma wiki thikĩrĩria atĩrĩrĩ ngũkũ aya ĩrekagĩria na nĩũĩ na nĩwe ũmĩthondekeire ũmĩona ĩkĩrũgarũga kĩaga-inĩ kĩa your neighbor ĩrarũga kũu kwanja athamĩtie kanua tarĩ kũhũma ĩrahũma rwanyita ĩkĩkengeta kaũndũ keho kwĩra neighbor rĩu nĩndĩ ndĩramateithia nĩndĩ ndĩramaguna ĩcoke ĩrekie yarekia reke ngũteithie ngwĩre ona kĩihũ nĩkĩmenyaga gwĩitumbĩ thũ ciayo nĩimenyaga gwĩitumbĩ rĩarekio nyũmba ĩyo mũcomokere ũracomokaga ndĩngĩrekia ngirĩte aca riu ucio niguo gitumaga ringi na ringi wone riri tugiaga kurathimwo ni Ngai tondu wa roho spirit yo yake ya nguku ukienda guteithia kata kindu kia mbere nyambe njikire Facebook atendrera kuthi kumuteithia no anyita ndarikia kumuteithia ri ucoka ugeni ni urakenire muno ni guteithia kata thina rari ni urathire thina ukagira hau ocio wateithia ni aguteithika the intentions tondu twiritwo atiriri reke guoko gwaku kwa motho ri utie kumenya kwori ora kureka atia kureka riu ni ndakuhithuriria hitho nimekwambia riu ona na ndukende kumenya tondu wa riri thina ni uri marungo no anyita tikuga ati we nduri naguo no ni uri marungo ndaiga ni uri marungo tondu wa riri thina uria we naguo kata as we are speaking tiguo we na mwiritu uratuya mbica haha mathina manyu ni tofauti muno very different no anyita no mwiritu no ararire we hau no anyita yakunda no hote kumuhe muthenya ucio no ndi ona thina nie no uri ona thina no hote kumuhe muthenya ucio no ndi ukota kumuhe no anyita koguo hau ni oturerwo atiriri uri ungihota gwika nigetha uhote gucaira acio matari hinyari we fanya we fanya wambiririe kuona guoko kwa Ngai oguo mucetho maundu maku makihinguka kariga marahinguka atia ni no karwara ukahona utanyuite ndawa tondu Ngai ni ari kuhonagia Mungu atakuwa anakutreat na ningeona let me tell you one thing thini wa ibuku ria Acts he mundu wetagwo Cornelius ri Ngai niwe watumire he was a Roman soldier na Biblia yugaga wega atiriri ni amutumanire Ngai na Ngai ambirie kwahariria aria enda mathie makamubatithia I think it was Peter ambirie kumuhariria tondu hindi yo the Romans and the Jews mateiguithanagia na vita gutire hingo angetikirire gwikora thini wa thiritu imwe na Muroma tondu umuthia na nio mamambire na nio mambire Kristo na nio mamutwireire na nio macokirio na kuraga atumwa Jesu the Romans anyita no
no riu ni hari na soja ucio mwe tondu ari muthigari he was an army soldier wanyita ucio ri Ngai niwe watumanire na tikuhoya ahoyaga kana ana tigwitikia etikitie wanyita he did not believe na Kristo at that particular time. Yes. Ndatikitie na Kristo. No Ngai niwe warutire wira wake. Augire atiriri uheani uria uheanaga wa indo na mahoya maria uhoyaga ni manginyeire ni ndi Ngai. Yes. Nanyita kwaguo ri he maundu ungika nanyita he maundu ungika ona ndi popo igite atiriri no horo cio kirehe thina muno. I think it was ni John Paul. I think he ndegite akaiga atiriri ni kuri namba nene muno itagakorwo yumburite Kristo na njira ya kanua no emumburite na ciiko na ni kona muo na Ngai ni akamarathima na ni akameta na maige guoko-ini kwa urio nwanyita na ni kuri namba ingi nene muno emumburaga na kanua umuthenya wa umuthi ona rucio noke nwanyita na namba igakorwo mwena wa motho ikiona mucengia ikurukitio kwa ngoma nwanyita one turite gambite guku thi nwanyita and I tend to believe in that. I tend to believe in that. Totally. Yes. Let me tell you, Kata. Kanua kadiro ndo kataugaga. Wanyita. Yes. Kanua kaiburaga Kristo no ndunamenya ni Kristo liko. Ora mwino indi rakagata kuga mwathani agoco tiko iganu. Acha. Koruta oira wa bathambere timo iganu. Oigana moko wangu. Okugaga nganie ndahonokio anga mwaka wa kiaga ndaumite mutondo-ini wa mehia. Ciiko ciaku ihana atia. By the way na riu ni wathire kuruta wira wa muthemba ucio ndurutagwo muno. Ati mwaka urahonokio na muthenya uria. Na kwari ati na Ngai kuruta anga kwake ciathire ciaku. We woreire mutondo-ini wa mehia. Matigatigire ri ni macokire magiona atiriri. Umburaga ningi tugacoka tugakuona uhurite kona uthiete ta ngari njeru. Maguru maku makuiyuhitie guthie gwika uru. Yes. Nwanyita na ni umburire. Nwanyita. Yes. So it's all about character. It's all about knowledge yaku na Ngai. Ciiko ciaku. No thaburi 41. Iyo ndukanariganwo na maundu maria mangi mothe ngwiraga ukariganirwo. Thaburi 41. Meige hau. Reke koragwo wi hamwe nawe. Ati ndirabatara tu o guteithio ri utari na hinya. Ucio utari na hinya. Ucio muthini. Na ndamuteithia nginyie hau tu. Tiga maundu maingi tiga spirit ya nguku. We nduri nguku we. Kuko ngedige ona dikere Ngai ni wona uria ndeka tiga ni no kumuteithia tu we tu reke riko ri tu ria ngoro yaku wanyita reke riko ri tu ria ngoro yaku ati nie this is what I want to do wanyita o niguo ndirenda gwika na ni kuri maundu makwa matugitite hinya ati ndungihota wanyita we wika kumeka is okay thie umamenye wamamenya ri tiga kwandiria na guku uguo ngora ndiete Saimo korori ongi umwire haha ari hena kesi hana una tondu riu ringi na ringi nitukirutanaga ona nguo hena kesi hana ona na riu kesi no kuringana noguo twamiona ri ndirameona ri tungikona nona ri no tuteithie mundu uriku mundu uyu no horo thirire hau no to nginya uke na gikero una coka kwaje ugikire ngari iguru etha mwambe muthiuruke itura tucemanie gwa Saimo turamuteithia tathi kurera ciana ciake thukuru ni aremirwo mundu okana kiria ena kio onokoro la ciringi kindu kiuru no kibungo sawa thank you ndagwiciria toye wiki wateithika ndateithika hau ona muthikiriria ri ati bata no guteithia tu ona ndikereke ona uria ndatinda wira waku ati nogete ndatinda wira wa mwathani umuthi Ngai agikwirira maundu maria mekumana ati tondu ni ona ri we mwene tondu ni ona ri niki akwirire maundu macio niki arauga atiriri ona meririria mathu ciaku ri ndakareka magukore tondu thu ciaku gutire thu ya mundu imuriragiria maundu mega no hanyita na hindi ona wi gitanda-ini ugicaya ri ta magano agakuririkana na akuhonie no hanyita na ni ari kurathimagira bururi-ini wanyu andu marionaga ugitherema makariga gwatiriri utheremaga atia wanyita no we ni uteithagia na Ngai ni onaga ni wikaga atia ni uteithagia Ngai ni onaga ni uteithagia na Ngai no keanaga indo ciothe tondu indo ciothe ni ciake ndu ukiona riu kogo ni kwenda kwira kau ni kaundu ungirira ugoka ningi kujokeria gatho muthuri arikara muthenya muna haha nginyite ni ndwandetwo yo
Na uthiro ndungithina ni kuheana asa ogo nduru wa ndungithina ati uthina ni kuheana na mundu ndaheana kana kugia atiriri tajira atiriri uthina ni kuheana asa ni ndie ndaigua by the way ndie ndaigua turateithiria ndurathi na pio riu wene urenda guteithio ndateithagia thini na guku kamuru hau tio ndiragithinde gutire hakuna. Aya, sawa sawa. Asante sana. Twazio tu. Twazio tu tutaraga. Asa. Ona kwe angi by the way twanatara. Twazio ramwira kamwira acha tigana mundu tocio. Ni ureka uru. Yes. Na tia guthukia kwene. Wanyita. Twazio. Asa. Ona kwe angi twira gatiriri. Ucio mutikarikania we. Ona ale wake. Ona wake. Ndigoyo ati ndwana kuunja urakoroka ukamwira atiriri ni as far as I'm concerned yes mundu ucio muico no agakuriria tonie ni ndimui okagira mutumia ucio kana mwiritu ucio kamwira ati na nie ndire kindu ndirenda sikutaki by the way yes na ndinakwira ogwate for anything asa yes no gukwira ndakwira tu icoga kuwa after 2 years yes kagwa atiriri akuhurira kata yes sasa poa sana najua ni nani nikubushe ni nani huyo ni Stacy rako Ratikaraga broti mwe haraka harvest Stacy hiyo wakati mwingi more than 3 years kutoka wakati nilihama huko sema Stacy ukoaje niko fiti mimi hata sisi tuko tu nimesema tu nikujulia hali na kwani uko mgonjwa sababu unaongea kama mtu mgonjwa niko home niambie sema Stacy niko Kangema home si kwani ulitoka maziwa nilitoka kwa nini ulitoka tulikosana na sijuzi tulikuwa na huyo mzee wako na nikamwambia akuja huko masalimia familia ni mnyama kwani ulitoka kwake nilitoka niko na 2 months sasa nilikuwa napigia nikuulize kama kuna venye unaweza nisaidia nipate job niweze kulea watoto wangu kwa saa hizi unajua vile maisha imekuwa ngumu so saa hii wacha tuseme nikisikia nafasi mahali naweza kuambia lakini kwa saa hizi mimi tunataka job tunataka kutoka huko Kangema unajua maisha huko ni mbaya na venye kuna baridi na sasa watoto siniliacha mlikuwa na watoto 4 niko na wao wote 4 wako home si ndio niko na wao na shule sababu sasa zimefunguliwa wanasomea huku waweka kwa nini kwa public primary school okay sawa wacha basi mimi nikisikia mahali wacha kwanza sababu kuna mahali nakibia wacha kwanza basi nikisikia mahali nitakupigia nitakwambia sababu nimepata namba yako sasa nitaisave lakini ukimuona sababu I think ni last week Thursday tulikuwa na yeye so unaweza kutana naye wewe ukimuona mwambie nimemwachia Mungu juu hata simu zake sichukuangi sasa no amwirite wabwirite aro meke ndwanu ni bamenyaga muizo mutikare kania wega athire wira au umenyaga ukamwira ni ndire no ndirenda ni hakuna hata sikutaki by the way yes but nilikuwa tunataka nikusaidie iyo ndugura mwamba na mundu ucio ri ucio mwamba iyo nduguri to ne mundu ni ndimui ni ihinda iraya ri ni ndimui ni njui eri ariritie yes na ni jomo ni mundu wa muthemba agakomena hindi roi yes na agakomena by the way ona agatharia namba ciaku ni urakomenete agathia akamwira akamwira uramwirire na akioria mukahingizana ura agakuria thimu akuria thiri uragia gwakwa ngi nende toire kuizo na wambiria kunjuria nende toire kuizo uraheaga Stacy we utakiri mundu mwega we wenda no kadira ni male kundira mwirire dire mundu muge unjure nginya ha mukahingizana
ya kwendete tiari yes na kumuteithia ra muteithagia kumwira mundu ucio ri ti mundu mwega nie ndi mui I've known him for 7 years yes tondu andu angi nimko moine ihinda iraihu no kona mithiere na migendere yake no kona ena kindu tungita a very low opinion yes wakinya ringi ni uhoro wa atumia na uria matiritaga ndio ni ukuona no kamenya yes ukera mundu ucio kamwira nie ndi gukuhitha ha Renyonete atatu maugite mbu ni undu wa mundu ucio mwinake na mahikagio mieri 8 yes 8 months wagia mwana mukoranirwo hau mukorano na tondu ni tuyaine we na nini ndiratumire mumenyane nake ri kaga komena ndikaenda gugatuika ati ni ukanjokerera kunjira ati mundu murata waku bari bas ati ahana riu athia akamba akamwira akamwira ona no agwite kai arata aku maria muthemba uriku ona no agwite kemundu kwana atia utira uru wiko ni ndi ngiri haha iria bypass tutigecemania haha unje haha keru ngugurira kimwe na ni tondu kugia ndirakinya reke nyingire sawa ukaingira ukamukora na ni ekirite nyama na agekira na ekirite nyama kilo iria mukuria na agamba kurumia na igiri ajo kurumia igiri nyama irakorwo yoka mwaria mwahunari ndu mwe haraga kona-ini ukaigua kwira atiriri akagwira by the way mundu ugia hakiri we ogari wathiriri mwaruta morani yake kamuria niki atiriri mundu by the way no wega mundu no na tariu ugima ni mwega ugima no wabata by the way kwe maundu by the way utathia ugitamba tambagio o uguo na ku urathi gutamba tambia by the way tareke nguri atiriri we ugakinya ni kuhe state tutaicio ru uramuheaga ri uramenya we unena kiriu no riu ri reke tu nguri atiriri muthuri ndwe ni wega kwaririria umana kihoto weri we kana maheni mari kuraiguire ndamwe au tondu ndamwirire tondu nie mwamenyanire thuru nie ri tareke nguri atiriri wewe wako we koja kwanyu niku kwanyu niku we ye gwitu akiri ha kavuko kwanyu ni kavuko nie ndo wa Murang'a tutira connection we ando unajikaga andu we eno wahuna ukirothie wala kona joy cia kugujiragira joy ne da unume ogero gathie ai gole ala sabani na stage tondu stage ni murata waku maroka maroyana yes wewe ziria tere wewe ona amu introduce atiriri one my best friend one murata wako hakuhi muno na ga utumondo insurance ndi uri akionetio wendo yes onetio wendo na ga thonu ni arahumite ri akona mutu wa kumba reke guteithie ngwire riu arakihikuka ngoro kuhikuka ageni mimi hata siku anajua kata hivyo by the way ile story amenipatia yako Kim hai hata sijui kwani kwanza na marafiki wa aina gani sasa akata amekwambia nini story zangu na kwani tunajuana si umejuana naye siku ngapi hebu imagine ananiambia nikuache can you imagine aniambia nikuache yani anaweza kuambia uniache si tulikuwa na yeye ndio tulikuwa na yeye na kwani hata anijui ananijua siku amenijua tu siku mbili unajua hata vile akisikwambia ati mimi ni best friend mimi tunajuana na yeye hiyo ilikuwa second time ya kukutana na yeye alisema mlijuania na yeye nini Dadora kodiko mlijuania na yeye kusema ukweli hiyo ilikuwa second time kujuana sasa kwa hivyo hata muulize tu mpigie simu sasa muulize ninaishi wapi hajui hata kwangu hajui acha niachane na hiyo story lakini wewe jua wale marafiki unatembea na wao ni aruga mutiwaine ugate yo yari second meeting iko umui hario kaire tukagenike mwasamanĩtie nako murata waku agikoya gaturaga kwira gate mwana ndaregia kuria umutumire mbeca muragu ucio urorora guku no acamane na muiretu ungi wa magania matiguaga aza wale kurira kangima nikuwa kuhuragira ri yes ukamuria what happened hapana I cannot live like that maisha ingine is too much by the way nimejaribu I've tried by the way kuvumilia lakini nimeona hapana na kwani ulitoka kwa Kim nimekuambia nilitoka I've like 4 months but Kim tuseme anasomesha watoto anasomesha kata kusema ukweli venye unaonanga mtu hizo ni kitu anaweza fanya kweli ameachilia watoto wake na ndio nitoke huko unajua alikuwa amechukuliwa na nani unajua
Mimi sijui, mimi unajua kutoka ile time tulikuja mkasema ati mimi ati hatujuani na yeye, mimi si rafiki yake. Mimi niliona tu nikae kando niwaache. Unajua shosho mwingine tulikuwa naye wakati tulikuwa tumeenda kuangalia nini mashamba kule Juja Farm. Unakumbuka huyo shosho? Nakumbuka yule alikuwa anasema ati ni yeye anamsaidia kununua kuna shamba anataka anamsaidia kununua ndio wanaenda na yeye. Anampeleka na gari yake. Huyo shosho ndio wako na yeye. Sasa mimi nikaona kuna haja ya kuinjigiza hapo. Mimi niko tu home kwetu. Lakini ukimuona because mimi hatunanangi sababu unajua wewe ulienda, nilikwambia huyo mtu mzuri ukaenda ukamwambia na yeye akakwambia hanijui. I wish I knew. Singejiweka kwa hii muhadhara. Ni sawa tu wewe, wacha mimi nifike mahali nafika, alafu wewe tutaongea. Ile nilikuwa nataka kuambia hapa Kangema ni kubaya sana. Kama kuna anything ambao unaweza pata huko, anything by the way ambao unaweza kama hata kama ni kazi ya butchery, mimi naweza katakata nyama. Kwa saizi sijasikia, lakini wacha tu nitakaa hivi nikiuliza marafiki zangu, nikisikia sababu sasa nitasave hii namba yako, alafu nitakupigia nitakwambia. Niko tu huko mimi nafanya ma practice za manyimbo za akina Queen Jane. Alumale nyamo. Era kuru kwa leidera. Alwaga na dio como te idia. Bueno, morujo tipoela. Tipo gocio. Era taru da baru bene jagadi. Ezale rutariu. Ezale ruta. Yo la perdí coina. Ana amorete tondo wenu wone murujo hari mundu ngi ekiti ogwo si unajua. Yes, urakimenya ukamenya mundu oti mundu wakuiga musi oyaga mundu akamonia mapenzi moto mapenzi moto mweri mweri wa gatatu no ndio agithitanga ri ona ng'ombe muno na kwanza mathiragia makikondison eri exactly magikuikia njari ya groove yao sako zizi yao yona wene kuria uragia ngani yathire kana mwazo mwa ekutana oro ogwo yaro mene masema. Yes. Mwagacema ni oro ogwo. Meri ore mwari mutiri. Aza. Oni agwiteire nyama na njoya giguthomera. Agiguthomera. Wena okay amoko iguru. Ukiuga twara dai. Cio burale. Ogura moka umberaniria. Riu arakurire na kuria ri. Kangema. Tutho. Eguru witho mwiciri ngiri. Ni kwari. Mwiciri. Kana kuna kwita wagathigiriri ne ndukire na twana twiri na cokire na kuna twana twiri riu na mugetigana au wakwira atiriri sasa gwa atiriri please na kuomba please. Unaona hata hii credit nimekupigia nayo nilikuwa nimekopa mama Dauda idha tuma please nitafutie tu hata kama ni dhao moja hivi. Haya, wacha nifanye hivi. Wacha niangalie niko na nini M-Pesa, nitakurushia kakitu. Wacha niangalie. Haki nitashukuru na Mungu akubariki. Mungu akubariki. By the way nakumisi, ningependa tu kukuona. Ola matano macho mwikiria. Uko mwikiria. Ndoko mwikiria ndio ariri. Ndio asiana. Ndio humanity. Yes. Uka mwikiria. Wanyita. Ndokuma hau. Namba yake no ukamesave ati nigetha ndakana tuike kuri undu ungi uko ahure upio yo ta kuririkana ukamusave ukamandika au kanyoni kevariti ukamusave tondu ri you really tried. Yes, when wa mwirite tondu no mundu moya na wanako exactly no ni mugacoka monane kuma matigana ri uyu mundu rume mukonana na ri mwambiririe kwari ninge wega kawaida we ucio kuri mundu mwakinyanirie ku wagora au ne wote agigitinda andu amwe tuthiretwo mundu arakuria uma ku tondu we ni weu ona mami atakenjo nenda agimarire ni ndi mundu ina kibandi ti mundu ndi mundu ngenjuria hau ni ndirariha nyumba njuragie nyuma ku ndirakora na giuma gwitu Murang'a gisoma kana ku mathe na njuragia kuria nyuma na kamuria na riu ni mukiaragia turaria twarireria ki aja aikia thimu uko kwa mwiko kale kwa
karibu moizo akuthonga ngima bas kama yari wetiari eno ngiwa hari rigi yes wigithinjiro riu ningi nake uciare ndeke atia nake arigarigwo ningi nake ateo undu kia muthemba ucio and the cycle continues yes mundu wiritwo wiritwo neigua uru muno na ni ari merirwa kwajo ikorwo wiritwo ni your friends kana andu moe mundu ucio urekuruhania nake uri ahana makura na magaukania ugacoka ugekora ringi na ringi ni moikarania nake mwathina mwathumburana o wetereire ni akagira wetereire ni agacoka raini o wetereire ni akebehave wetereire ati ni agetua mundu Manyita. Miaka karinga igana miaka ena. Yes. Hau mukagia ciana cigana? Igiri. Ciana igiri gatagati-ini. O wetereire ati ni agacenjia. Ni agacenjia. Ni kumiri we ni kumiriria umiriirie. Exactly. Muthia ukaigua riu ona ndokaga riu. Ni athamire mucii. Ona ndokaga. Na ndari a nyumba. Yes. Ukwa gucoka tutho niki? Ni uguthie. Hari ha mai. Ogoro ugucoka ku ku ni ku gucoka yes no wega guthikagiriria rimwe ona kono ukiri andu makiri uiru aguthukiria no instinct cia mundu ni imwiraga yes ni gukwira ta ikoro hi ni mundu wihithite muno ri ito ukiri andu makihithaga yes makoma mahana akaguku ndo akaguku ndumenya akauma ki hana akaguku akirita hau thiini akirita ki agetera muhure miaka iri akaruta his true colors yes acomora wega na ndio ni muthiangite migomona ni mugeire nginya kana no andu aingi mamenyekaga tene ni ukira wakamenya ino ni mburiri ino ri hatire wira yes tondu oria aikaraga oria araikaraga tutahikanitie na mahikania agaikara oro uguo aikarite uguo matahikanitie tondu tene ndi murathiaga nake kuria murathie arikia mukainuka 8 na 9 exactly arikia gukuhikia gutiga nyumba ri aroka thinacara riu no atororoketie riu aroka thinacara ale naga kwira ati ni ndageria kondi no ala tuma na ndamatigo hau ri aita no anga makoinuka emwe njohira ni ndatiga metha iguru ri ai ni ona ndakigeria yes ni ndageria na thima yakwa ni thirire mwaki nikio utakunyitaga utakunyitaga